ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi. Karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa tere hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tago Michael Jega gwitu mwe muto majitaga Jega Wambui mubui wa Bariabu. Marika meri ma wathani ni Maina na umuthenya ni njugaga ni thayo tondu ucio niguo twagirwo nuko tukiiga haria hothe bururi wa ruma na muno makiria bururi wa Gikuyu. Thayo muthuri. Ayo. Wakio. Kamuno. Kwa nate. Kamuno. Ehe. Ndakena. Niere. To uria mundu ehorangagirwo uguo kuria kwa mbari citu. Kuria kwa Mbui. Na Mbui ya Bariabu ni kwendo matuike. Tu Mbui Bariabu ni ingi muno. Na ingi. By the way, you're very right. Nikwagirwo nikugia na ituika. What do you think? Tondu Bariabu ri. Bariabu hando ya ruma. Tiandwa nini? Tiandwa nini? Kegeithani. Geithania, magaithie. Thank you. Na ni ndagwo Karanja wa Mwangi. Ndi mwithira andu wa Bariamu Mururia, ndi mwihwana Agui a Bariamu Mwenda. Ndi orikaria Maina njeretwo ni Mwangi, muthuri wa Kema. Gwitu Kihumo kuria Rwathia. Kangima. Na muthenya njugani thayo urotura. Ndi mwendete muno eroreri nikio ndi guku. Asanteni sana. Nyambe kumakie. Ni ona ithui njiarwa cia Giceha tumite Kangima. Ni ndikire Jega Wambui. Wambui no wa Karanja. Karanja no wa Githuku. Wa Githuku no wa Giceha. Giceha no wa Kamau. Wow. Na Kariuki wa Bathi tukoragwo nake ri. Ona kiuga ni hoka Githuku andu. Bas. Ru tukauma nako. Nakule. Riu njiarwa iria ciothe twina cio. Kuma Kamau. Ukitio guo. Ugiuka Giceha magiuka na muthuri gwitwo Thairo bari ya Thairo riu. Uno igwa bari ya Thairo. Thairo akimwira atiriri, nduke ngakunie kundu mburi ireithagio itekuohwo. Magiuka tigo mariuka Kavete. Nigo mariuka maguranire mugunda na riu ithui Kitisuru yothe. Ujira gugaigwa taingiukirira gite giki ya bethi. Kitisuru yothe kugwa kamutho guthii uguo. Na ni kuri nginya Ngurunga cia Giceha. Kwari kwanyu? Ni. Ukire nginya Ngurunga. Tutigitie mugunda ino. Susu witu wetagwo Wairimuri. Akirathwo ni muthungu. Akihurwo rithathi. Yes. Akuite mwana tondu niwe waregire akiuga guku tutiguthama. Riu Kitisuru kiu kiuga guku tutiguthama. Muthungu akimuhura njirungi ka. Egithie inyitite nginya mwana wa kahi akuite na mugongo. They both died. Any shotgun? They both died. Ru history ni uri ukaigwa history ya njiarwa cia Giceha. Ugo utonga wa Giceha umuthi uhana ate ugikira in monetary terms? We were talking about tutigia gukorwo tugiceneria bilioni makiria ma $100. Muthungu ni atwikire uri mundu wa Mbui. Ndakwira. Muthungu atigire atuchuria kundu kuru. Muno. Na riri na ona nie njiguaga utire mundu utari kihumo giake. Na ngigua kivuko ari na mburi nyingi muno. Na no amenya Muikuyu agicoka thutha ni igicoka thutha maithe meri matatu uguo ni gukinya Headroof. Tondu Headroof ni cicagura na Muikuyu mwena wa rugongo. Na guo mwena uria wa Nyeri ni maithe wa ciana kana Gumba.
So setup ya Muikuyu agayari njega muno njenga tiga guoke riu ukigarũranio mĩgũnda ĩkĩoywo abastũgira andũ akenu muno na niho ona ndenda gũka tondũ andũ nĩ maremirwo nĩ kwĩgĩra andũ makĩremwo nĩ gũcoka ũgacoka ũgathiĩ ũkamenya harĩa mumĩte na kũrĩa mũrorete ũgacoka kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ gĩcoka gĩgĩtharario mũno tondũ rĩu no akĩigua mũthũngũ nĩoka neheria kĩgongona neheria mathingira mĩgiro kwerwo nĩ mehia gwatuĩka mĩgiro ĩno nĩ mehia ikarĩte na mũtumia ũraiguire ngiuga thayũ aranja niĩ ndithikagĩria indo icio cianyu ndamũria nĩkĩ aranjĩra niĩ tũtihoyaga kĩrĩma ndio ndakĩra mũtumia ũcio na ti kĩrĩma actually tũkoragwo tũkĩhoya tũkoragwo tũkĩhoya Ngai mwene kĩo kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩ nyaga nona kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩa rĩ mwene kĩo rĩ nĩwe tũhoyaga na kĩrĩa kĩrĩma rĩ nĩ kĩrĩ nyaga gĩgagĩtwo kĩrĩ nyaga kĩrĩma kĩrĩa nĩ kĩrĩ nyaga nyaga ndĩkĩrĩ ĩrĩa of course ya white mũtumia ũcio tũrarangia nake anjĩra rĩu ndirĩ nderwo ũguo wanjĩra na nĩ andũ aingĩ mũno njenga mahana ũguo tondũ Ngai mwene nyaga rĩ ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga etwo Ngai wa kĩrĩma nĩ njiguaga ruo mũno rĩrĩa ngũtũngana na mũndũ akanjĩra tũhoyaga Ngai wa kĩrĩma amuona korwo no tũhoe Ngai wĩikaraga kĩrĩma-inĩ tũtingĩkorwo tũrĩ andũ mena hakiri tondũ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ũrĩa wambire igũrũ na thĩ ndangĩũmba igũrũ na thĩ oke wĩikaraga kĩrĩma-inĩ nĩwe mwene manyaga nĩwe mwene ũtheri nĩwe mwene nduma ũcoke ũnjĩre atĩ twatambũrũkia moko ũguo tũrorete kĩrĩma-inĩ twahoya Ngai wĩikaraga kĩrĩma ona gĩkoragwo ha na nĩ nyambatĩte kĩrĩma kĩu niĩ njenga gagĩkoragwo ha nĩ ũkorwo mathiaga nginya Batian ĩrĩa ambatagwo na mĩkwa ona mũndũ wĩtwo Margaret Mbũthĩ tũrarĩ nake haha we nĩ akĩambatĩte na agakinya Batian nĩyo twice nĩ akĩonire Ngai hau nĩ ũngĩramuririe kana mũkorire akĩonire Ngai wa Kĩrĩnyaga aikarĩte hau no it's a symbol na kĩrĩma kĩu thaa kenda cia ũtukũ riũa nĩ rĩonekaga rĩkiuma nĩgĩcomoka ũguo ũtheri wa mbere kũhutia bũrũri ũyũ wa Kĩrĩnyaga wambaga kũhutia Kĩrĩmara that is to mean gũgĩkĩa na gũgĩtuka Kĩrĩmara kĩrĩ harĩa number 2 tiga rĩu kwĩna nyũmba cia taũni rĩ na kwĩna maũndũ marĩa tuonete rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Mũgĩkũyũ onaga gĩkenga na gĩkĩnene na gĩkĩmakania gũkĩra Kĩrĩnyaga kĩrĩ Mbirũirũ kĩa Njahĩ na mũtambũrũko wa Nyandarũa nĩ wĩtagwo mũtambũrũko wa Thimbara hatirĩ indo Mũgĩkũyũ onaga tiga icio so ũkengu Ngai na ũkaru wake na ũnene wake andũ matige kugaga tũhoyaga Ngai wa kĩrĩma tũthakĩrĩa kĩgu atĩ Ngai ekaraga kĩrĩma-inĩ no Ngai witũ njenga nĩ mwariĩ na ũngĩrora kiugo kĩu kwĩna Yawe Kĩhibirania kwĩna Jehova kĩu nĩ Kĩlatin mwene nyaga nĩ Gĩkũyũ Mũrungu nĩ Gĩkamba so nĩ Ngai ũmwe agetwo marĩtwa maingĩ na marona mandĩkĩtwo nĩ athuri makĩandĩkĩra Bible Society tene makĩmera matige gwĩta Ngai witũ Jehova kĩrĩkanĩro-inĩ
no muthugu ndagire mendagetwo Jehova tiugo athuri mendaga mwene nyaga kana murungu muthugu ekirire kiugo Ngai na gitigia Jehova. Muthugu wa mbere go translate Bible etagwo Dr. Arthur Psalms. 1 John etagwo Dr. Rufel Arthur Barrow wa Scotland Mission. Mateiguire wa turamera mwigo agicoka kiuga atiriri tege kwari horo wa roho ni ngoma wa translate Bible akoiga nake Jesu agikua akĩambwo mũtharabainĩ na thikũ ya gatatũ agĩikũrũka kwa ngoma. Bible 1965 nĩguo yugaga agĩikũrũka kwa ngoma. Ũmũthĩ hatirĩ tondũ roho nĩ ngoma. Njega mbũi nĩ ĩmwe nĩ ngoma. He twana njega wa mbũi no nĩ omirwo nĩ ngoma. Kũu nĩ kuga ũrĩa tũkũĩ tiguo rekaga. Kiu kirari thiini waku ni kiauma. Yes. Tondu ngoma nikio kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩa kiugo spirit iria ikirikitie gwikoma. Good. Ona wetha Australia nawe nĩ ngoma igĩrĩ iraria. No tondu muthugu nĩ ndaga kwari horo wa ngoma eta saitani agĩthimĩna na kiugo roho na muoyo. Ketuga roho mutheru. Concept ya roho mutheru ndĩngĩingĩrire korwo nĩ atigire rĩtwa ngoma. Ngoma cia mũndũ ũrĩa rĩ ena ngoma ng'eni tondũ ya maratathi ndambia kũhata bara. Koguo hena mundu kindu kingi gi thiini waku gitari kiria kĩũĩkaine tondũ o mwĩrĩ ũheagwo ngoma ĩmwe. Nĩko tugaga ndũkanacenjie mwana rĩtwa tondu gucenjia mwana rĩtwa wamuhe rĩtwa rĩngĩ wamuongerera ngoma ĩngĩ atoima nayo. So spirit nicio ciaragia. Mũndũ wa mbũi na ya tuiga muno tutũre muno rĩrĩa tũgakoma tukamenyeka nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ no matigatuona ithuĩ tũraria tondũ ithuĩ tũraria tũtikonwo na maitho. Kĩrĩa kĩonekaga nĩ mwĩrĩ twathimo carĩ kũgira mwĩrĩ wang'ania no maitho matũ maniũrũ kanua nĩguo atũma tũmenye mũndũ ũyũ nĩwe. No ndarĩ ho mũndũ nũ kiu mũndũ. Ona ũngĩgira mĩĩrĩ ĩrĩ mocarĩ igwo haha njenga ndirĩ kĩndũ ĩtarĩ twĩ nakĩo. Ĩna matũ na maniũrũ na maitho no maitho ĩgũkĩhinga maikare ũguo matikwaria to ti andũ. Andũ nĩo maragia na andũ mationagwo na maitho na nĩkĩo maandĩko magĩaga atĩrĩrĩ rekei tũmbe mũndũ mũhana ta ithuĩ. Ti mwĩrĩ ũyũ. Spiritual realm. Njenga ndũkoneka mwana waku ndagakuona mũtumia ndagakuona mamunyu ndagakuona tondũ ti njenga wonagwo nĩ kĩmwĩrĩ kĩa njenga. Koguo mũndũ ũcio wĩ kũu no ũcio nĩ ũhana Ngai. Ũcio nĩ werwo rekei tumbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Ũcio njenga nĩwe ũhana Ngai tondũ onagwo na maitho na ndakonwo. So hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũndũ tũtiraria ũhoro wa kĩndũ kĩonekaga na maitho. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mwĩrĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ kĩonekaga na maitho. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio wĩ thĩiniĩ agĩa thĩna tuonaga mwĩrĩ-inĩ. Mami wanyu nĩaugire ndũkanamũciare nĩ wamũciara mwana akonja. Mwĩrĩ ũcio wonja mwĩrĩ ũcio warwara mwĩrĩ ũcio weka wahana nĩguo ũtwĩraga mũndũ ũcio wĩ thĩiniĩ ũrĩa ahana. Njenga tarĩ ũngĩthiĩ mathiko rĩ ndingĩ expect ũtheke. Nĩ mwega gũthika tata wanyu. Wathire gũtheka? Hapana. Tondũ mũndũ ũcio gwĩtwo Njenga ngoro yake yarĩ njũru.
ukioya maĩ ma kunyua ukinyua maĩ ugikara hau ngoro yaku igicoka thi waririkana tata so try expect urire Jegabo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkenu uthiaga ugakenuka uguo Jego ũyũ rĩrĩa e mũkenu nĩtũkuona through mwĩrĩ na rĩrĩa e mũrakaru no tũkuona through mwĩrĩ uguo rĩ mũndũ kiugo kĩu mũndũ ndonagwo Katukaingire kuri andu ndakono katuingire kuri andu tondu riu ri hau no matomotuma namo nimo na nigoretwo ngira gucokia ciuria muno tondu andu ne haria wathi ukaigwa mundu ekora please jokeria kiuria giki njuriria kiuria giki na no akorwo wagweta uyu akauga hi Mike, I'm married with 2 children but my husband huwa wanashinda wakikosana na mama yake. Sasa my firstborn mwenye nimename mother-in-law anashindaga akigonjeka ugonjwa hazieleweki. Akauga I have tried to tell my husband to make peace with his mom but his ego won't let him. Akauga anasema mama yake atamtafuta akimuhitaji. Tinyinania kumusalia amweda. Last week his uncle called him waongee ndio wasolve, akasema yeye si wa familia ya mama yake, ati yeye ni wa baba yake. What do I do? Nikurikana ni atwaritie horo atumia ati forgive my husband for he's a fool. Jegata imagine mundu akiaria horo wa nyina mamu wao mami wao ati nega gwetha yarauga kamwetha wenda musiari akauga ni akunjetha agia abatara ngoda kwira andu aria muranjirora inyue na ndinyihitie muno mamu wanyu ni ta Ngai Ngai ndoragio kiuria na nderagwo mamu wanyu no nginya wage gwitikira kumuinamia ngoro ariai nake igwithaniai endanai tondu mamu wanyu utingituika ni ukumuciara gwaku nyumba wae kuigwithania nake mwana waku one wega mwana ucio ararwario ni nyina tondu ndungiciara mamu wanyu na mamu wanyu we mwe mutiraiguana nake kana kau kone wega ndwaria mwana ucio rema ndaugire hindi ingi muthikire inyue aciari ni muroraga ciana mugacoka kurira mathiko-ini ni nyumuraga ciana to muthuri ucio ni kuraga roraga mwana wake ndahota kuona mwana mathina maria aragia muimanite na uhoro wa nyina ndahota kurelate mwana ucio ngiona thina ri muthuri ucio no athie mathiko-ini arire tondu niwe tajira atiriri yes na ni undu tu teretanga ringi na muthuri ugwitwo Kamau wa Kirigi ati ungikana thie handu ukore mundu watengerio muici atengerio acoka andu moka mamuhura na mahiga na mamwakia kumaanisha ucio uria mekanite na ngomi cia kwao iramurongoreria ki gwitwo thakame uguo na waya moya mahiga gikundi kiu giothe o mundu aya moya mahiga nao gwikia haha ri na no ngomi ciao iramaguciriria moke maite thakame ngi ru mutumia uyu ri agikakinya haha ni ati ni akurumwo ni murio niguo nake uria mwana we atuitwo nake athogothwo no niha niha gika driving Njega nderirwo atiriri ni ari commandant gwiciria ana ranki iguru muno muthiri ucio atwikire exam cia driving Glory ndathire Glory driving school ajiri atiriri ugitwarithia ngari ugatwarithia wina akiri cio ria wi mbere na akiri cio ria wi thutha
hena handu ngikinya breki uguthwo thutha hena handu ngi speed muno uguthe mundu mbere uguo no ukinya breki uthime speed ya uria we thutha umenja nigetha gakuringe riuri mundu neia kana eka ate arete gucinwo acio the maramuhura magitaga thakame mena thakame mararehio niko hari uka mundu wa mwiso oe higa amutumbure akenete tene tuoraga muici no umani ati ogueka ahingia kaundu gakoge thiini wake atoe kundu kwana itwo ni kwitagwo kundu kwana uraganwo ni kuraganagwo tondu thakame na gikuo cikoragwo cihana nguo cikwihumbaga uguo wikarage umenyete thagu hana shati iyo wikirite njenga kana kigoti kirio thio kauro kaigavi riu ni ukwendole wina magoti maigana meha matarone mationekaga to layers ru mutumia onake ugukinya haha hagutwika ati murio ni megucongoirana ri na hakinya ati megucongoirana o ati nginya mwana uria we atuitwo riu mutumia nake ni anjia kurwara ri twagirwo ni kwanjia kutukaga mundu emenye murio maracongoirana na nyina ri ukora ringi kwina maundu meho maratuma for example atuite murio uyu muru wa nyina kana gatua murio uyu ithe na ndari aracirio uguo murio uyu anegenaga ni undu wa indo iria cia kuracio stracitio na magatura bara na nyina murio kiria muranagia na nyina it's karma riu mamu watangicoka ambe eyurie nikituma murio wakwa nume no kogwa njiraga nima ndimutuite muru wa maitu nditwarite indo ciakwa cia kugurwo nikio mwana uyu aturaga numaga ndimutuite baba gikwendia ndarite kindu giakwa so mwana uyu ri anjikaga uguo anjikaga niki hatagia kiuria kiu njenga kairetu kau karwaru nigekuona ruo na nikiha muno nijigua ruo muno nie tondu andu aitu maitho maitu ni mahingirwo hindi atwerirwo maundu matatu ati gutire mugiro twina mehia na mahitia mistake iyo gehitia no I've a mistake ado hajoe kone no ri doe no ege mehia wrong doing intentional wrong doing ni wehia yes na mugiro tabu tutire tabu riu ni mehia na mahitia riu hatwigire tu hau tukega migiro maitho maitu makihingwo mahingwo uguo ona muthi uyu kuguo mutumia uyu woriria muthuriwe na aroria ena concern muno imagine magiro ni gwika atia muthuri wake ethe ngoima atware kwi nyina auge nenda kuoherwo uria aneka nigetha ngoima iyo ekue ihonie mwana tondu kirathimo kana kirumi kiambagia na gitwe ona ruwi rutheragio kuma ku na iguru yongetheria ha gatagataini no ririuka na gikono kiroka utire mundu ngiruma musiari ni worumaga mundu riu uyu ri kana kau gake ri gekuhonio ni gucoka kwi nyina amwire mami ni ndoka hano ujigwire tha yes haya ndenda kunyitithania ciuria ici igiri wakauga hello Inoro TV, my name is Rose from Thika. I would love to ask about the Buria Merudu because my sister got married with 2 kids that she had here at home.
Me too. I have 2 kids but still not married. Akauga, my problem is she wants to bring the buri ya Murudu. My question is my children and I, if my children and I, should we eat it? Are we supposed to be there when they are doing the igogona? Please assist. Ucio gena akauga atiriri. Ndenda kunyitithania. Morning Mike. Njuriria mutarani mburi ya miruru iriagwo nĩa tondu my sister arenda kuruta na twetetwo ithuothe. Akauga twetetwo ithuothe na ciana citu tukamirie. Please ndeithia tondu ni rucio. Mararoka kumiria rucio ruru. Metetwo othe. Othe na ciana ciao. Marie mburi ya miruru. Na no iguo no ria nake arauga atiriri nake onake ni aciarire mucie na ndakirutite no akoria we na ciana ciake ni magirwo no kuigongona-ini. Okay, miruru tobe turore miruru ni ki? Miruru ni thakame iria mutumia aitaga agiciara. Miruru ni mathambio maya ma kana gakenge meragwo atiriri mwana uria gakenge kana muiritu ndagaciarire haria nyina aciarire. Amu nyumba ya Mugikuyu ni imwe na gutire nyumba ya iritu mwene gutukona bedrooms. Gutire nyumba ya iritu ni thingira na nyumba ya mutumia. Kwa iritu ni kiriri. Uguo mutumia uria guthi haria gacuri ati ni kioguo anyitwo ni mwarunyo aciare. Mwari agigea ihu hau noho eguciarira. Hati handu hage giciarira tondu nyumba ni imwe. Gikuo gikiwa ni mugiro muiretu guciarira haria nyina aikarire agiciara. Ni mugiro muiretu guita miruru haria nyina aitire. Iyo riu nio miruru nio. Twakiuga atiriri muthi kwina maternity na kwina kwiikaria. Muiretu tari muhiku agiciarira maternity ri ena miruru, agiciarira buroti-ri ena miruru enayo, agiciarira ruraya enayo tondu ekwa nyina ti muhiku. Ndaumite kwa nyina ario kwa nyina na kionagwo na mundu angiona thina muiretu tari muhiku gwetagirirwo nyina ariuka kana ithe oke aheane statement gwi thigari. No wina mutumia kwethagwo muthuri wa mundu ucio arie na media. Katugo mweka njega nima ugithigwe muiretu 22 year old obagia kuria mamu wao haithe ugithio kore 40 year old woman. Where is the husband? Good. Niki todo responsibility ni shiftaga. Leu miruru no ri ira gwatiriri tono wa meita guku ri mihate. Na hida mwire tu athiaga uguo akage ihu ria haro mburi ya miruru ni aneanagwo. Tondu ndagikiuma kwawe na ihu no nginya aciare na aciara no nginya tumuthambie tumuhatire miruru. Namba 2 I call your sister ena miruru aciarire mucie. Uyu ungi nake aciarire mucie. Akorwo wina miruru to wega ona guthie kuria nyama icio cia miruru tondu mburi iyo ithinjagwo ikario na mahinde magacino. Koguo tondu horohio ti mburi ya gikeno ndire cabaci ndire kachumbari na tuthiaga kundu magongono gakora mundu arugire kachumbari mucere mukimo cabaci mburi ya miruru. Yes. Igongona riothe ritari ya gikeno ririagwo na mahinde magacino tondu tutirakena tutinoka gukungwira ona ti nyama icio cia tumaturie. Koguo mburi ino irio ithire. Yes. Na yaga guthira icinwo nyama icinwo ituike muhu. Yes. Tondu tutinoka gukena tutuikite gu celebrate ona ndigutundirwo. Riu aya metitwo the No igwa ginya ciana ciao tari mburi ya na ni rucio ruru ruraroka. Tari mburi ya miru ndiriagwo na andu matatuite maciara. Ni agongoni mugongoni uria wikuo riu
arie na Ngai na thengere hitire nawe agikunurwo tondu kuona andu aria matuite maciara ni anini eka kaundu kegie nyama icio no tikaheo ciana na ogo ina miru tiga kuria tajira tere wewe na miru kogo toyo wina miru uyo urauga ona kiaciarire kwao there's no point dakana kinye hau akina thahu ucio okay wina thahu na wathi kuria so mburi ino tajira Karanja yagirwo ni kurio nia Gikuyu kiugaga irio ni andu aria matuite maciara teneri aria matuaga maciara kana matuite mari aingi bururi wothe ndogaga andu matuite maciara mangiria mburi imwe no riu matitũra tutire uguo ri we mugongoni na handi arite Karanja wa Mwangi nie itekugweta mundu ungi niguo kwira Ngai uria gwika na nyama ici no hoye Ngai umwe nyama ni ciakwa itikira tu turane na andu aya ona ngoma tutwe maciara ni agima no ndukahe ciana ko ciana itigakinya hau ti njega mburi yothe ya kuhata kindu ti njega na ciana ya guthondeka mucii ya gwikatia horohio ndahikio ona kura andu moya nyama cia ndahikio makahe ngui kura andu makuaga nyama cia ndahikio tondu nyama cia ndahikio cirego irio ni mundu mugo na akui yake ya mondo onida u nyama ya ndahikio no hiro mundu mugo mukui wa mondo kana mundu mugo mwenzake okay no ndikario ni mundu wa kawaida no riu kigo ni atiriri njega tugwika atia uru hau no kiuria kiria kinene ore ujuragia ati mundu ma mandikwo na ihenya ni urarigwo njano ici cano na rua tondu riri kwina umuthi kwina rucio na kwina oke tugwika atia mutaiko muri agota 10 agota 20 ati no ngue nyama cia ndahikio menye kuria ciguthi kurirwo ndingicinukia gwako ikario ni mutumia na ciana ndingicitwara kundu kungi uguo nyama ici cia ndahikio ri kana ici cia horohio ri cikurio no number 2 mburi nyingi ta tene ati no wathinja mburi andu mamirorera uguo na mona ugithi nayo matire kao mangithinja mari gutire kao tugwika atia koguo aya metitwo ati mathie rucio na ciana ciao ona mugongoni ucio ni amakia ni uriku ucio roigire uguo muhunduke tondu arauga ni rucio ndeithia itondu ni rucio ni athia tai na ciana athia ambe acuthiririe gate-ini one mugongoni ucio ni ategwika na mburi iyo tondu ikuaga tatha wa karaguma kana gakuo kaingi niko kahataga kwi mahuti maria mahataga no ko ucio atongoria igongona riu ni muthuri wega andu ajate he tuthinje mburi turianire tiga kuona kurianira tiga na nyama ona niki tureka igongona riu na kigongona kiria twarongoreria ki riu ucio ni amoga mugoka turianire ni mburi iriko ni ya miruru by the way jegari take gweta kaundu kanini it was very shameful ni undu utari wa gwitikirika mwiritu guciarira kwao by the way mwiritu angecerire kwao ndarwa ciake cia ndegwa aragirwo thi nikio tagwo mukomathi kiugo kiuru tondu ari mwiritu agite mitugo ndago no gucerera kwao ndago no gukomona nake kwao airitu mahika megathirange ni umuthi uyu mundu araciara tondu athukumaga na akainukia agatio atumia aria mari ateneri maheturwo ri tondu gwakiriru ariaka meriragira kugia muthuri kairitu ka excitagwo ni guhikio no ni njenga ni Karanja ni uri ungi no gutuika muthuri wako gakena muno gagietha
akihaga nyeki nĩ kũhekĩrĩra kĩu gĩa kuoha nyeki kuoha nyeki nĩ kũrikana cũcũ akehekĩrĩra kĩu kĩa kuoha nyeki twarua yes gacoke gaciare ciana nĩcio ciakwa gĩkeno gĩake gĩa kerĩ gacoke kaheo ng'ũndũ handũ karĩrĩmaga handũ gekũrithĩria mbũri kairĩtu namba 5 nĩho gĩthomo gĩokagĩra na airĩtu angĩ a tene matiathomaga ona athuri angĩ a tene matiathomithagia ciana cia airĩtu ona maitũ ndathomire ũndũ ũguo kĩbũkũ nake ũkĩte na mũgiro wake wa kwĩigĩrĩra atĩ airĩtu matithomithagia nĩ kĩbũkũ nĩwe karanja no ũgĩgatĩrĩrĩ magũthomithia mũirĩtu atuĩke maraya ũguo matindaga gũthomithia mũirĩtu no nĩ monete hanene mũno reke ngwĩre nĩkĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ tũroiga atĩrĩrĩ mũirĩtu athome one wĩra ciana nĩcio ciroka ena mũthuri kana atarĩ mwana agĩe mwana mũthuri aroka haha mũthuri wakoragwo na namba 1 tene rĩu mũthuri ũcio ena namba 4 akorwo eho kana ndarĩ ho bata nĩ thomete na ndĩna wĩra rĩu mwana angĩkorwo wothe ũrona gũkũ kũraheire rĩ na twarĩ nawe haha last Friday njega tũkĩheana rambirambi citũ rĩ ndĩraiguire nĩ thukuru ena ciana cia mĩaka ĩyo ciana nyinyi mũno na 5 ta njĩra mwana wa athiĩte boarding school ena mĩaka 3 ena mĩaka 5 nĩkĩ nyina areka nyina most likely nĩ single mother boarding mwana wa mĩaka 5 nĩkĩ tureka njega we na niĩ tũreretwo nĩ aciari aitũ tũreretwo nĩ wa mbũi ekuonaga hau tiguo citũ cirarerwo nĩ mĩindi mũndũ arĩha 10,000 kana 2,000 irio kũhota kũmũrĩha mũndũ ũcio rĩ ndarakorwo gũtuĩka gwaku mĩindi nĩ ũrĩa gwĩkwega atuĩka mĩindi gwaku tondũ ndarĩ wĩra ũngĩ angĩruta ũguo ũreri wake ti quality iria mwana ũcio arabatara twathire gwetha mbia ithuothe mũtumia agetha mbia na niĩ ngetha mbia tũgĩtigĩra mwana mĩindi ũyũ rĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ mũthomu nĩ ũrĩa ũretha wĩra nĩ wĩra ũnyarairwo ũguo mũndũ ũcio basic instructions na connection yake na mwana ti ĩrĩa njega mũno mwana abataire korwo nĩwe wĩ hau kana mũkaguo tondũ mwana abataraga ongerwo nyondo rwa nyina na heo ũhoro nĩ nyina akĩambia gũkũra aheo ũhoro ũrĩa wa bata mũno nĩ nyina wa mũciarire ũmũthĩ ũyũ rĩ Gen Z ĩno yothe tũreta gũkũ nĩ ciana cia mĩindi nĩkĩo mũthũngũ ariuga mother tongue kana gaku kena mamu wao hau nĩho the best tondũ nyina wa mwana nĩwe ũhetwo wĩigĩrĩrĩki nĩ Ngai mwene nyaga wa kũrera mwana ti mĩindi nona kana ge kanini kahingũragwo tu ciagwa gekĩte tuoko ũguo ũrĩa ũkahingũraga tuoko ũguo na kara nĩ nyina ũrĩa konaga ũthiũ wake mbere nĩ nyina kena cuka kena cu kena kĩ agakainainia gagatiga kũrĩra gakamũmenyera atĩ mũtumia ũcio angĩnengera mũtumia ũngĩ kana kau nĩ kana ka mĩeri kana thikũ gakarĩra nĩ kamenya ti guoko kwa nyina kũu ti guoko kũrĩa kamenyerete nĩkĩ tondũ karora ũguo ũthiũ rĩ kana ũũ ti maitũ gacokerio nyina rĩ gakira ũcio ti ũhoro wa mũndũ nĩ wonirie mwana kuonga nĩ ũthiaga tutorio cia kwĩra mwana ogo ũũ mwana aciaragwo oĩ kuonga njenga yes kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ rũciaro na ciana nĩ cia nyina wa mwana ongithia mwana ũmũthĩ ũyũ njenga ciana citũ cironga mĩeri 3 nĩ ndongire mĩaka 4 ndenda tũthiĩ ĩyo mwana wa kuonga mĩaka 4 rĩ
no wakuga mĩeri 3 agatigithio nĩgetha nyina acoke wĩra rĩ quality Yeah, definitely. rĩu rĩ mbeca ici cinabata gũkĩra ciana tũgwĩka atĩa Njenga na nĩwe njũragia ciũria ici tondũ nĩwe njũragio nani tũgwĩka atĩa na we wĩ wĩra mũtumia wĩra twĩ wĩra ithuothe tũtigĩte ciana tũgatigĩra meidi ũrari wothe wĩna meidi tukaheo kĩ meidi ũyũ tũtimũrĩhaga mbeca iria tũthũkũmaga tondũ arĩhagwo mbeca nini tondũ ti wĩra wa gũtĩĩka nĩkĩ gĩkĩ tũreka nĩkĩ gĩkĩ tũrarĩra nĩkĩ gĩkĩ gĩgatũkora ithuĩ mwana kinya mĩaka 21 nĩ mũici nĩ mũrebi tutimũĩ tũkĩmũĩ kũ nawe mũtumia wongithia mwana mĩeri 3 mũthuri nduonekaga tũthire gwetha mbia wĩ Saudi Arabia ũrĩa ũngĩ Qatar ũrĩa ũngĩ nake Nairobi mwana ena gĩcagi mwana ndamenyeka mwana ũyũ nĩkĩ gĩkĩ eventually gĩgatũkora hĩndĩ ĩkagimara rĩu nĩwe ndoria rĩu haha haha nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ ona gũgĩcanwo njano njerũ no nginyagia twanjie gwĩciria ũhoro wa njũgũma njega ĩrĩa yumaga ikũrĩro na mũthuri ũngĩ nake akanyongera akanja ona ikũrĩro. Very good. Ĩtondũ ũrĩa mũtĩ ũcio ũkũrĩte nĩguo ũrĩmenya njũgũma ĩyo ĩkuma hana atĩa. Nũĩ Njenga no nata reka kanini mũno tũraria no tũraria maũndũ maritũ mũno. Quality ya ciana nĩ roro. Ministry of Education, ministry cingĩ ciothe thirikari nĩ irore ciana tondũ thĩna nĩ ũmwe tu ũtũng'etheire ũguo twaya gwetha mbia tũte ciana. Haya tũthiĩ na mbere. Hello Kimuri, my mom passed on 10 years ago. My father chose to disown me and ganged up with the other 3 children. I'm disinherited. Kaugaruga iguru wake ni mweherie. And disinherited me, of which most of the assets belonged to my mom. Akauga, I'm the firstborn and would like to proceed accordingly with my life and proper dowry procedures. Which way forward from here? Nia daraga ithe. No irigithathi. No ithe makanyitana na ciana ici ingĩ ciao ithatu. Na makamo disinherit. Koguo rugai rwake akaumwo. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩ ngũkĩenda gũthiĩ na mbere na maica makwa na nĩ ngwenda gũkĩhikania. Rĩu akauga egwĩka atĩa tondũ kũrĩa nao nĩ magangire up. Akauga I would like to do a proper dowry procedure. Which way forward from here? Proper dowry procedure nĩ ithe akorwo hau. O ithe ũyũ ũtaramwenda. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ Njenga na nĩ ngwĩraga we. Mũndũ ambe eyũrie. Na tiga kuga ithe nĩ ra gang up. Nĩ eyũrie nĩkĩ kĩratũma ithe gang up na arĩa angĩ na tiwe. Nĩkĩ akĩte ithe. Nĩ atĩ angĩhota kũgwa thĩ. Wanjĩrĩria Abigaili agũire magũrũ-inĩ ma Daudi. Kathi wanjĩrĩria ũguo. Nĩ ma. Bible yandĩkĩte akĩgwa. Ũguo nĩ angĩrũgamire ũguo marũgamane na Daudi amwĩre. No okire akĩgwa. Nĩ agwe magũrũ-inĩ ma ithe. Nĩ amenye nĩkĩ kĩratũma ithe ende ciana ici ingĩ amũtige. Nĩ atĩa nera ithe. Nĩ atĩa na mwĩka. Tondũ ithe ũcio rĩ nĩwe baba wao na ndarĩ ũngĩ. Nĩ amũbatara nĩgetha athiĩ akagũrane. Egũthiĩ kũgũrana atĩa Njenga atarĩ na ithe. Ciana cinyite thoguo na karitho congo ona mũnyi wa njohi ona takũrerete ona takũheaga kĩndũ ona mũru mũno kwĩnyũkwa nĩ thoguo gwa magũrũ-inĩ make. Karanja nĩ tũhea wĩra mũritũ mũno Karanja. Baba witũ na ndarĩ ũndũ ekĩte ndagũrĩte mami ndathomithĩtie ngamwĩra ndũgĩthiĩ rũĩ wĩthambe thakame yake. Njenga no ũthiĩ rũĩ wĩthambe. Hapana. Basi na tondũ ehe muoyo
egũtigĩra kĩrumi gĩkũrĩe ũkue ũthikwo na thoguo atigwo eho handũ hoguo rĩ teng'era nĩ kũrĩ gũciara na nĩ kũrĩ kũrera twĩna thĩna njenga kuma mathingira mathira mathire hĩndĩ ya ithamĩrio nĩ ũndũ wa heart tax icio nĩ mĩiguĩte nĩ mĩũĩ athuri matiagĩthiĩ ithamĩrio othe no watigwo uguo anything unnecessary gĩkeherio mathingira meheririo na mathingira meheririo tondũ mũthũngũ missionary wa mbere oka akomaga thingira matiĩkaraga mission tents aingĩ ao moka makahoya wako makahoya toro thingira mamenye mũthuri ũyũ thingĩte ũguo rĩ nĩkĩ ekaga makĩmenya thingira ũrĩa wĩkaga magĩtwehereria mathingira tũgĩthira ithuĩ arũme tũkomaga gwa atumia aitũ na gũtirĩ mũthuri ũngĩkoma na mũtumia wake ũtukũ mũgima athoke akorwo sawa tondũ mũthuri magathingira agathiĩ agatungata agacoka thingira rĩu twariteire hau Karanja rĩu nĩ ithuothe tũkĩrĩ nĩkĩo ndĩrauga nĩkuo tũrĩ ũguo we are weak versions twĩ arũme weak gũkĩra maithe maitũ marĩa mahigagia atumia atatũ atumia ana ati mũthuri wakwa ndokaga tene ona matirega kũrĩanĩra na ciana gũtirĩ mũthuri warĩanagĩra na ciana irio ciarehagwo thingira irio cigetheca thingira airĩtu magathiĩ na manyina mao riko makarĩre kuo mũthuri ũcio atũraga thingira ena atumia au agatungata ũyũ thingira ũcio agatungata ũrĩa ũngĩ thingira ũcio agatungata ũrĩa ũngĩ thingira ti mũthuri wakomaga kwa mũtumia nĩ ũndũ wa ũguo rĩ twĩna weak versions of men arũme maraheo irio nĩ aka arũme matoĩ gwetha mbeca arũme manyuaga njohi marĩaga kĩrĩa kĩarugwo nĩ mũtumia wake ona ndoĩ kĩrĩa kiumire no rĩu rĩ arũme aya rĩ nĩo ene mbegũ na mbegũ nĩo nyene muoyo we ũheaga ciana ciaku muoyo mũtumia waku agacihe nyama na thakame kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũhana doesn't matter no mbegũ nĩ yaku wathiĩ wakoma na mũndũ wamũhe ciana wagĩtuĩka hũthĩre kĩo kĩu na gĩtĩo mũno useless nĩkĩo ndĩreta athuri mweri 22 Njogo Kĩmakia athuri othe moke hau hena kaũndũ tũkaria tũgakorwo na kamitha na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamenjo na Gabuya wa Mũito twenda kwaria na athuri tondũ mbegũ ici nĩ ciaku rĩ ũhana mũhandi ũrĩa gũkĩire rũcinĩ oya mbegũ athiĩ mũgũnda ahanda wahanda mbembe ndikana kwa nyume mtu nĩ mwathiaga kũhanda mũno ũkahanda mbembe igĩrĩ kana mbembe na mboco na mboco ũgacoka ũgathika ũguo nĩguo wĩkaga mũtumia waku hĩndĩ ya gũthiĩ harĩa wahanda ũkagetha mwana wahanda mbembe na mboco ũkagetha mbembe na mboco ũguo atumia na tĩri nĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ mũka na tĩri nĩ kĩndũ kĩmwe nĩkĩo ndũngĩheo mũtumia na ũheo mũgũnda ũrĩa tũgũraga mũtumia nĩguo tũgũraga tĩri thenge ĩno ya kĩrige na ĩno ya kũgũra itoka wanyita rĩu rĩ we mũndũrũme ũyũ rĩ tũga gũtirĩ thingira twatuĩkire weak so twĩna mathĩna maingĩ mũno tũtirĩ athuri arĩa atumia acio mangĩenda no thĩna nĩ atĩ matwende kana matitwende nĩ ithuĩ twĩna mbegũ ũguo rĩ nĩgetha mbegũ ĩrĩa tũhanda harĩa ĩgĩe kĩrathimo rĩ mũtumia ũyũ no nginya amenye ũrĩa tũgũikarania nake no nginya amenyerere mbegũ ĩrĩa no nginya amenyerere mwana ũrĩa nĩgetha niĩ ndikamũrũme amu ndamũruma no ekũnyitwo nĩ kĩrumi gũtirĩ kĩrumi kĩu nĩ kĩrumi gĩtangĩkũnyita kĩu nĩ kĩrumi aragia na njohi yega wĩtigĩre mũthuri arutaga kĩrumi kana kĩrathimo nĩwanyita so
mutumia ucio waku ri agukenie kuige wega muture wega nire githerora akomambirira ni ugatika ciana cie ndathime mutumia ucio waku ri akomene akunyarare akurumage ndurikirure ha kurera ciana na ni njokere ringi ni kuri guciara na ni kuri kurera guciara na kurera guciara na kurera muthuri akithie ciana ri acoke akue ri no ge gucirera no ile wao nowe no gaciarwo nowe magaciarwo ni wa marera bana tondu mutumia agitigwe munini nena muthuri megunyitana nake nige twarera ciana magaciarwo uyu kuguru guciara guku na kurera maundu meri uciaraga nigetha ugaciarwo nduciaraga nigetha ukarera ndakuri ugu tondu ariri we rauga atiriri good morning gwitu turi ana but my sister and I twahikitwo na ithui and our father, our current father is a very good man. He has taken care of us. He has done everything that a father should do. Yes. But we still know our biological father. Now my sister is getting married. To whom should we take the dowry to? No, wathomana ndugu ndenda riu ucokere ringi kahora ni ndu wa cucu wi mucii arauga atiriri gwitu turi ana twahikitwo turi eri no twahikitwo turi eri nie na mwari wa maitu no muthuri uria mami ahikeire ri muthuri uyu ni atuigite wega muno no tuthomithitie na hatiri kindu turi twaga riu ri mwari wa maitu twahikitwo nake ri ni arenda kugurwo no ugutwarirwo ruracio nakauga atiriri ni tuwi vava muciari biological father ni mamuwi riu ri uria ugurite nyina ri ni wo gutwarirwo indo tondu thini wa uithe wigiririki ndu hego mundurume uria yanaga mbegu wigiririki we no uria ugurite mwana nikio jenga tha icio ngithio tugana mutumia wina ciana igiri wira maito wa mbui ni kwenda mutumia wa keri akwira ni uguo wali na wanjiko akwira ni sawa uikie mundu atwanto tu utuciare na mburi no mugure guti handu handikitwo gikuyu-ini kana ngaigua na matuma makwa ati ni ugathie gwetha uria wa maciarite hatiri ugutuika ithe wa ciana icio igiri ngombe na kamukwaka kayo riu aya ri guku maciaitwo mari eri is null and void uyu wahikirie nyina ri na ni agurite kana ndiu kana ni amugurite ndaugite tuge uguo twasimu ni akumugura ucio niwe meguciara na ucio niwe kuria ruracio wagurire nake areherwo utagurire ndari kindu akona tondu in the first place mwiretu wa mwikuyu agigia ihu kana ciare na mundu takamugura riambaga kuharwo ithe nu ni akurera ni ukuhikia ni akurera asa ni ukuhikia asa ni ari ihu rihaihu kana ugure mwiretu riu haha ri au wa muciarite ri kirathimo kia ciana ciake kia kirathimo gitiukaga oro uguo kirathimo gia ciana mundu utaga gwithe wa mwiretu to ni wo kurathimagira mwiretu ucio nikio wa ugithemberwo uheagwo ruhiu rwina njora ni warua no ntwekera ruhiu ruru njora na rio gathi kugura mutumia waku ni ugetio ruhiu rwa njora na migwe gaikio kuria thiaka eni no kanengera mamu wanyu kanengera maito wanyu wakenine na akiria guyo irio kiria ndana tuikerie thagumagia giki good morning kwetu tumezaliwa wa sita firstborn ni msichana alikufa juu ya ukimwi secondborn tulimzika juzi bado juu ya ukimwi akoria to wekate
Thagumagia kiu ni ngatho nyingi muno tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Asante sana inyuothe murathi na mbere na gutwandikira SMS ya nyuro cini ro muthi ni nyingi na SMS makiria ma magana manna. Wow. Kugu tuhiuhite oria othe tungihothe. In fact 576 SMSs nicio twina cio tukugeria guthoma o iria ciothe tungihota. Tuikerie coke kaida atari kunene.